maria tukuhariririe Inoro thaa 3. Kwa basi ya Ena kidogo tu tukaona trailer ilikuwa ni kama ilikuwa ime lose control, ilikuwa inakuja kama imekuja na Nissan nyingine ikapita nayo na ndio ikatugonga side moja. Wera igere gucungereria ikuo cia andu 6 ituraini ria duka moja Naroko. Tutire tuigua Ruto kanona mundu unge wake agitutariria no suonke tiga thirikari uranyita andu na nikumatwaragwa. Family imwe kuma Embu gutetia kunyitwo migwate kwa mwanake wao, Karua akiuga ati thirikari niwe iranyitana migwate. Maafitha a borithi kurutira tha manju matereba eri maronekana magitwarithia ngari matari na kihariro Makuyu. Na tuena ripoti ya mwanya yori urimi wa mucere wanjiririe kuhimbirio Gaturi Murang'a. Dagoreti ginya bagureti Roysambu ginya Soysambu haria hothe uramukira umemereki uyu ngatho cia mwanya ni gutwihoka tugutaririe uria bururi wa tinda ukigariura mohoro-ini ma Inoro thaa 3. Mutauri na ruthiomi rwa njira ya ciiko ni Njoki Shege njitagwo Waweru wa Nyambura. Andu 6 ni makuite kurumirira mutino wa barabara ya Naroko guthie Mai Mahiu mwena wa duka moja kaunti-ini ya Naroko. Kuringana na ruhonge rwa traffic Ntulele Naroko ya irathiro, 6 aya makuire mitino-ini iria ihanikiire handu hamwe igikuruhania ngari 6. Mitino ino igicungirerio ni turera ikumaga Naroko igithie Mai Mahiu riria iturikire maguru na gute mwerekera ya gutha ngari 3 kuria andu eri makuire magitengerio thibitari. Thutha wa ndagika 8 o hau itura-ini riu, turera ingi ikumaga Naroko guthie Mai Mahiu yate mwerekera na ya guthana na ngari kiumbe na andu eri makua hau. Trereyo no eguthire mutwarithia wa nduthi na muthii no nao makua hau. Ihinda-ini riu Commissioner wa Rift Valley Abdi Hassan oritie matereba makorwo no baciriri. Ndio akapata hiyo brado inapanda, ilikuwa inapanda na speed sana. Sasa hiyo brado kupanda na speed ndio hiyo ikaipata head on. Ukienda huko utaona iko na mlango yake mbele. Mlango ya hii brado. Kwa basi ya Ena kidogo tu tukaona trailer ilikuwa ni kama ilikuwa ime lose control, ilikuwa inakuja kama imekuja na Nissan nyingine ikapita nayo na ndio ikatugonga side moja. Kizingatia sheria za barabarani, tunaweza kupunguza msongamano na pia ajali za barabara. Kila mmoja aangalie mwenzake. Once we obey and comply with the traffic regulations and laws, we will have convenient journeys to our destinations. Family mwena wa Majengo kaunti-ini ya Embu itigitwo na kigiriko kia gwetha mwana wa mwanake uria urerikana anyitirwo migwate ni andu marekwirwo ni maafitha a borithi. Gukinyiria riu gutire ripoti oro yothe family ino yamukirite igie mwana uyu undu uria umitigite na kiriga gia kuria angikorwo atwarirwo na gitumi giake gia kunyitwo migwate. Wambui wa Macharia ari na ripoti ino makiria. Itura-ini ria Majengo tauni-ini ya Embu nikuo turacemania na family ya Billy Wanyire ihoru riria mari naryo rikirema kuhithika rigie kuria mwana wao angikorwo. Wanyire wa miaka 24 arerikana athiete kinyuthi-ini giki kwenjwo muthenya wa Juma ya tariki 21 mweri-ini uyu na nirio andu mehumbirite mothio ma muhofanirie na makimuruta raini-ini na nginyagia riu ndari aronekana ringi kana kuiguika. Kinyuthi-ini okire ngari double cabin ukiuma anakianya ana makimuoya makimuikia ngari-ini tukirwo ni mundu ucio wa Kinyuthi tutiamenyaga. Kiigua ni ageragia ku resist akiuria nikieka akiruta Julia mbere. Aciari ake marauga ni undu matigite na kiriga kiingi murugamo wake wa uteti na maundu maria akoretwo akiandika nenda-ini megie uteti makiona tarimo macungiriirie anyitwo migwate. It is the government which abducted this boy over this social media trash. Mimi naomba serikali yetu
Mimi serikali nilifanyia campaign ile hujaiona. Tukiwa na gavana sisi Lebalile anaweza sema hapa tulifanyia hii serikali campaign mpaka ikashida. Na iliposhida mimi naomba Ruto president, mimi namuomba tafadhali Ruto, mimi nikubuka mimi mzee, kama ni wewe uko na hiyo kijana, kama ni serikali iko na hiyo kijana, tafadhali mimi naomba aachiliwe. Komanda wa borithi kaunti-inĩ ya Embu Samuel Muthamia augĩte nĩ mambĩrĩirio thuthuria wa gwethana na Wanyĩrĩ makĩrũmĩrĩra riboti iria mamũkĩrĩte kuma gĩko gĩkĩ kĩahanĩka. The fortunate bit here is that no one took the number plate of that white double cab. And according to our research, the crime and intelligence unit team, which we have engaged to try to establish his whereabouts. Ndeto ciĩgiĩ mwanake ũyũ kũnyitwo mĩgwate nĩ ithiĩte na mbere kũgucĩrĩria mawoni ona kuma kũrĩ atongoria matiganĩte arĩa maugĩte ũnyitani wa mĩgwate na ũrĩa ũrakuruhanio na maabitha a borithi nĩ ũndũ ũragagia aciari a ciana ici meciria ona ũgacokia bũrũri na thutha. Okorwo ciana ici kwĩna ũndũ ciĩkĩte, kwĩna watho na kwĩna constitution ĩrĩa twahĩtũkirie 2010, ciana ici cicokiei kũrĩ aciari ao. Ni undu de wakiri ni ona ningwirutira ndimarugamirira igoti-ini bure ndimatetere matucokeria mwana witu ario mugima niguo tungiuga na ni twahoya president witu president Ruto ni tukwendete tafadhali tucokerie mwana ucio. Sisi hatuna makosa na kama alikosea tunasema ni sorry. Letana rĩrĩa rĩrĩho rĩu arĩ thirikari ĩteithĩrĩrie harĩ gũtigĩrĩra mwanake ũyũ nĩonekana hamwe na angĩ arĩa marerĩkana manyitĩtwo mĩgwate nĩguo na aciari a ciana ici mahũthĩrwo nĩ meciria. Ngiribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Mũtongoria wa kĩama kĩa NARC Kenya Martha Karua nĩ amenereirie thirikari kumana na ciĩko cia andũ ethĩ kũnyitwo mĩgwate thutha wa mĩrũrũngano ya Gen Z mweri-inĩ wa gatandatũ, kiuga thirikari ya Kenya Kwanza no kuna ĩkoretwo ĩkiuna watho na ndĩrĩ na bata na ihoto cia mũingĩ. Ona kũhana oro ũguo, mũnene wa borithi Douglas Kanja nĩ ateteire thirikari akiuga wĩra wa borithi nĩ gũtigĩrĩra watho nĩ warũmĩrĩrwo no ti kuna watho, akiuga ti borithi maranyitana mĩgwate. Thutha wa mĩrũrũngano ya Gen Z mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ, mũtugo wa andũ kũũra matekũmenyeka kũrĩa marĩ nĩ wanjĩrĩirie bũrũri-inĩ, gĩcunjĩ kĩa mũingĩ na atongoria a ikĩro itiganĩte magĩkuruhania thirikari na ciĩko cia ũnyitani mĩgwate. Mweri wa kanana mwaka ũyũ kwa mũhiano, Bob Njagi, Jamil Longton na Aslam Longton nĩ manyitirwo mĩgwate mwena wa Gĩtengera kaunti-inĩ ya Kajiado. Kĩama kĩa ngwatanĩro ya mawakiri LSK hamwe na ikundi ingĩ nĩ gĩathire igoti-inĩ gũtetia borithi nĩ ũnyitani mĩgwate, na ũrĩa warĩ mũnene wa borithi Gilbert Masengeli agĩethwo kinya igoti-inĩ gũtarĩria kũrĩa imwana icio ithatũ ciarĩ kana ohwo nĩ igoti. Erwo nĩ igoti nĩ ekuobwa na rĩrĩa onire nĩ ekuobwa. Anake acio athatũ marekirwe kĩroko makirekerwa na gũkũ Kikuyu na borithi ikakana atĩtĩo mangire kuatia muthenya ũrĩa Masengeli arathi kuoba marekagua nĩ gucira obuthe Masengeli ndageki atia ndakobwe. Karua augĩte thirikari iragiria nginya wĩyathi wa kwĩyaria mĩtambo-inĩ ya ũkinyanĩria ĩkĩrarakwo nĩ marĩa mararĩrĩrio nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Mwana ũmwe aranyitirwo nĩ ũndũ wa mbica ya mĩtheko ya mathekania ĩkĩrĩtwo Twitter. Othe maranyitwo nĩ ũndũ wa kwĩyaria Twitter. Mundu angĩnuma ũmũthĩ na andũ nĩ marumaga andũ, nĩ tũrumagwa, atongoria tũrumagwa mũno. Mundu angĩnuma no mbote kũmũthengia mũtandao-inĩ wakwa ndige kũmuona. Ona kũhana oro ũguo, mũnene wa borithi Douglas Kanja augĩte gũtirĩ hĩndĩ borithi marĩ manyitana mĩgwate tondũ nĩ metĩkĩrĩtio nĩ watho kũnyita arĩa marauna watho. Borithi nĩ kũnyita manyita mũndũ angĩkorwo wĩkĩte mahĩtia nĩguo, na ona anyitwo rĩ ũgatwarwo kĩ police station. Watwarwo police station rĩ ũgagĩchunguzwo na njĩra njega gũkonekana mũndũ ũyũ rĩ nĩekĩte maũndũ ma maigani gũtwarwo kĩ igoti-inĩ rĩo ũgatwarwo igoti-inĩ. Akorwo nĩ tuona ningĩ maũndũ ma wĩkĩte matiganire gũtwarwo igoti-inĩ ũgeka atĩa ũkarekererio na tũgathiĩ na mbere na uchunguzi zaidi kukire maũndũ maingĩ ma magĩkwo. Ũguo ndĩra kuga nĩ atĩrĩrĩ borithi nĩ kũnyita manyita mũndũ no borithi matiĩkaga abduction.
We don't need to abduct you. Social media has been misused to perpetuate a narrative that certain lawful arrests were abductions, when in fact those arrested are either awaiting trial or have been released after the necessary legal procedures. Kanjoretie muigi ukahuraga riboti ceceni-inĩ cia borithi gũngĩkorwo na ciĩko cia ũnyitani mĩgwate handũ ha gũthikĩrĩria na kũrũmĩrĩra mũhuhu nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Kũngĩkorwo kwĩna kesi ya abduction ĩkĩtwo na riboti nĩ yahũrwo borithi, wajibu wa borithi nĩ ũmwe, kwambĩrĩria investigation immediately. Nona nigetha kĩndũ kĩa mbere mũndũ ũcio amenyekane harĩa arĩ, wanyita nigetha onekane acokerio andũ ao. Wa kerĩ, arĩa mekĩte mahĩtia macio rĩ manyitwo na matwarwo igoti-inĩ. Rĩu Kenya, njaũ cia Kenya ciothe ikoretwe ikinyamarua nĩ thirikari ya William Ruto. Nĩ ta mũndũ ũrenda kũmina bũrũri wa Kenya. Ngiribotera Inooro TV, Njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Maabitha a borithi gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ ga bũrũri nĩ mathĩte matereba a ngari 2 cia D18 hamwe na ene ngari icio mekinyie ofici-inĩ ciao nĩguo mandĩkithie ndũmĩrĩri igũrũ rĩa matereba acio kwaga kĩharĩro barabara-inĩ na kũiga ahũthĩri angĩ a barabara ũgwati-inĩ. Mbica-inĩ cia thimũ iria cioyetwo barabara-inĩ nene ya kuma Nairobi gũthiĩ Nyeri mwena wa Makuyu kaunti-inĩ ya Murang'a cironania matereba aya magĩcũgia ngari ciao kuma mwena ũmwe wa barabara nginya ũrĩa ũngĩ, magĩka ũguo ngari icio cirĩ thibindi-inĩ moimĩte thutha ngari ingĩ nao maimĩtwo thutha. Maronekana makiuna watho wa barabara o rĩrĩ nao arĩa makuĩtwo maronekana mĩtwe yao ĩrĩ nja ya dirisha cia ngari ici magĩkũngũĩra waganu wa matereba arĩa mamakuĩte. Rĩu mũnene wa borithi a traffic gatagatĩ ga bũrũri Elizabeth Vivi akĩenda ene ngari icio na matereba mekinyie ofici-inĩ ciake. Hapa kama ni kwa pita ni uende. Are you able to zoom? Yeah, but they are far because of the smoke. It may cover number plates. Karĩa ngũgũcamithĩtie thaa ĩmwe nĩko gaka kĩhinyio. Mũingĩ wa matũra matiganĩte ta Kabuta na Gakonya gũkũ nĩ wodi-inĩ ya Gaturi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ rĩu nĩ ũhĩmbĩirie ũrĩmi wa mũcere na njĩra nene, ũrĩmi ũrĩa ũronekana ũgĩka wega o ta wa Arunao kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Na toria Victor Kĩnuthia aratarĩria riboti-inĩ ya mwanya ya mũcere wa Gaturi, arĩa mahĩmbĩirie ũrĩmi ũyũ maroiga ũmwe wa mĩhĩnga ĩrĩa ĩramagũmĩra nĩ ũnyihu wa maĩ ma kũrĩma, amu ũrĩmi ũyũ ũbataraga maĩ maingĩ na no ũratharĩkĩrwo nĩ ndinoho. Mĩkĩra-inĩ ya barabara ya kuma Murang'a gũthiĩ Sagana na kuma Gakonya gũthiĩ Kĩgeto-inĩ wadi-inĩ ya Gaturi ũtũngagwo nĩ ũthaka na ũkagucĩrĩrio nĩ mũnungo wa mũcere mũthemba wa picũri ũrĩ mũgũnda-inĩ mũgarũ na mĩaka ya na hau kabere rĩrĩa gwatũraga rũriĩ. Gũkũ matuko ma tene rĩ nĩ kwarĩ hiti na nĩkuo kwarĩithagio, kwarĩ na hiti ciarĩ njũru mũno na gũtingĩhandirwo kĩro na gũtingĩcirwo nĩ kũngiaumire indo ta ici. Jackson Maina nĩ ũmwe wa arĩmi atene arĩa mambĩrĩirie ũrĩmi ũyũ na aratũtarĩria rita rĩa mbere ũrĩa athire hathara kuona ndamenyaga ũrĩa mũcere ũramatagwo ũrĩ mũgũnda. Mũcere nĩonete ndeciririe no ndakirĩtie oro ũguo ngĩigua cibũ wa gũkũ nĩetana kũrĩa wabici gwake kũrĩa kwa mũthũngũ akiuga mũndũ ũrenda kũgĩra mũcere kũu no agĩre oke agerie kũrĩma. Rĩu niĩ nĩndagĩthire kuo ngĩkua kiro ciakwa 10 na cia my brother 10 na ngĩũka ngĩhe my brother ngĩmwĩra mũcere ũyũ kũrĩa waima agĩkĩnjĩra tũgerie gũgĩita tũkĩhande. Rita rĩa kerĩ onirio kũhanda na kũramata nĩ andũ a bamĩrĩ yao kuma Kĩrĩnyaga nginya ũmũthĩ ũyũ augĩte nĩ ũrĩmi ũkoretwo na umithio mũnene. Mũcere ndagĩitire, mũcere ndagĩita na mũcere ũgĩkĩmera wega. Rĩu ndiakĩoĩ mũcere ũrĩa ũtiritagwo. Rĩu nĩwamenya mũcere wakũrire no kiuma rĩu ona mũingĩ nĩ ũrĩa warĩirwo nĩ nyoni. Rĩu thutha wa gũkĩrĩo nĩ nyoni nĩho rĩu
my brother agiukira ikinjira mucere riu ona ungiatemire o ihinda fulani no riu tondu tukiui riu nikio mucere waga gukora hena mucere mahutini maya itena inini kuma mugunda-ini wa Maina turacera mugunda-ini wa Nelson Irungu na Kimunye wa Cira ario nao ni arimi njoru wa mucere magitwira woyaga o kahinda ka mieri 3 tu. Mucere za crop ni mwega tondu warikia kurima marketing yaguo ndikoragwo thina tondu National Cereals and Produce Board ni iguraga bei ya mucere initially Uhuru ahetwete bei ya 85 na niyo tuturite tugurirwo nayo. Unfortunately mwaka uyu bei turero ni 76 iracoka thi andu twitarimi turaigua twahinyiririka na moraro itu ya kurima irathira. Nao ta urimi uri ungi urimi uyu wa mucere no ugumagirwo ni morito maingi. Thu nene ya mucere uyu uri mugunda-ini ni nyoni iria ciuriaga wambiriria kuruta kiro na irokaga gugithereruka na hwaini rigicoka ngo-ini na kuoguo gwethagwo andu a gucingatithia na njira ya kugiriria na kuhuha ihuni. Nyoni no ciumbure to ukioya moko iguru guo nigetha ciona gucikamaka cikombuka ugakigamba uguo wagamba uguo nyoni icio ikombuka. Ndinoho na ndawa cia kuhuhira no mihinge ngigumagira arimi ya mucere na kuona riu urimi uyu ni wambiriirie kuhimbirio ni andu aingi mai ma kurima riu matiraigana kuria thirikari uritio gutigirira ni ya mahe mai maingi otoria kwahotekeka. Ihoya ritu kuri the county government of Murang'a ni twararamirie intake nigetha mai makorwo mari ma kuigana na arimi mahote kurima. Farmers mongerereka mai makahana ta maranyiha kuguo ihoya ritu tarimi aguko Murang'a mucere ni intake ya mai yongerero nigetha volume ya mai yongerereke na arimi tuhote kurima in good quantity na tuhote kuongerera migunda itu. Oroho no maikitie ihoya kuri thirikari ya kaunti ya Murang'a na ministry ya thothaiti kumarehe hamwe niguo magateithikaga na uteithio wothe ta arimi aru na wa Kirinyaga kuria guturite kurimitwo mucere. Na no tuhe county government no ya gukugwitwo Murang'a itucokaniririe ituthomithie muno uhoro wa kurima mucere ne tuteithie na maundu maria turabatara. Thirikari ya county na muno through cooperatives na SACCOs no twende thirikari ituteithiririe tondu kurima kwa mucere ni capital intensive ti labor intensive. Andu aingi moragia niki kiega kingiuma gaturi no riu urimi wa mucere ni wira muiganu ati wodi ino ni reyukiriria na maundu matiganite. Ngiribotera Inooro TV kuma Gakonya Gaturi Kiharu kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. Urimi mwega ungiteithiriria kunina ritwa ria tene ria Gaturi rugetagwo Gaturi ka mucere. Na riboti iyo nio tuguikiria nayo no ndugathie haraya tondu twina mangi maingi tukuhaririirie. Na tugicokereria twarikia mwaka ndi disappointed ni murwa maitu Uhuru uboro wa ngeithi icira cokire iringiria arata make maramenyeka thirikari-ini kai agitucoka na thutha toria Raila twikire guti mundu nginjira ati giko kiu ni gia kugitira ruriri. Martha Karua gukumithia ikinya ria athiriti ya Uhuru Kenyatta kuingira thirikari-ini. Heritage Mabati tukwendagiria mabati ma kugita nyumba yaku. Nitwacokereria na mutongoria wa kiama kia NARC Kenya Martha Karua ni amenereirie na kuorota thirikari akiuga ciiko cia andu kunyitwo migwate ni ciongererekete na njira nene mwaka uyu, akinyitirira ati President William Ruto niwe abatie gucokia ciuria kuona maabitha a thirikari yake nio makoretwo magicitabania.
Karua augite ati ni hahuritwo ni giko kia athiriti ya president wa kana Uhuru Kenyatta kunyita thirikari ya Kenya Kwanza mbaru, akiuga kou ni gukunyanira muingi riri thirikari ithiite na mbere na kuhatiriria muingi na magoti maiguru na thogora murito wa muturire. Karua araneirie na mwandiki witu wa mohoro Joseph Gishimo giikaro-ini kia mwanya gia kumurika mwerekera wa bururi. Thank you mwendwa wa Inooro TV ni undu wa gwitikira kunyitanira na ithuĩ hwainĩ wa muthenya wa ũmũthĩ na ndereti tucerete mweko ĩmwe nginya muciĩ kwa Martha Karua ũrĩa nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa NARC Kenya na ningĩ mũtongoria wa ihinda iraya thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya. Turunge igĩrĩ mwaka harĩa tũrathiĩ na ningĩ maũndũ marĩa marahutia mũno makĩria kĩrĩma na bũrũri ũrĩ wothe, na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ na gũtũnyita ũgeni gũkũ muciĩ. Maũndũ mahana atĩa mwaka ũyũ? Ndingiuga ũyũ ũrarĩ mwaka mũru mũno kũrĩ andũ. Thirikari ĩkoretwo ĩkĩrũa na Mũkenya, thirikari ĩkoretwo ĩkĩrũa na mũndũ wothe. Rĩrĩa kwaurire mbura nene, vandũ va thirikari gũteithia andũ arĩa nyũmba ciao ciamomoka, yacokire thutha-inĩ kũthi kũu ngurumo-inĩ icio cia rũĩ gũkũ Nairobi kũmomorera andũ na acio nĩ athĩni mekaraga kũu, icio nĩ iria twĩtaga informal settlements. Andũ acio makĩmomorerwa, makiumĩra ngurumo makĩambĩrĩria kũmomora kũndũ kũngĩ, kũmomora nyũmba cia andũ mena taitũ, andũ maritaĩte makabũthĩra mbeca ciao cia ritaya gwaka nyũmba, monanagia taitũ mena taitũ, makamomorerwa. Ĩno nĩ thirikari Ruto na nĩ aramenyire arauga kwĩna pepo mbaya. Baria atena rĩkia nĩ ati pepo mbaya niwe na thirikari yake, tondu makoretwo makenyarira andũ munyaririre tũteriga. Mwaka ũyũ ciana citũ kana andũ anini, andũ ethĩ, mbeũ njĩthĩ ĩgĩka demonstrations mweri wa gatandatũ. Demonstration icio ciarĩ cia thayũ, ici nĩ ciana nyendi bũrũri na ciarũagĩra haki na ciathiaga ikuĩte tũtambaya twa white kana bendera ya Kenya, kuonania nĩ andũ mendete bũrũri na mena thayũ. Andũ acio marathirwe na tikũrathwa nĩ borithi cia kawaida, nĩ andũ arĩa metagwa snipers, arĩa mathomithĩtwe kũratha ũgakua. Enda kũratha ngoro ekũthima na kũrathe ngoro, enda gũkũratha kĩongo gatagatĩ ka maitho ekũthima na abote gwĩka ũrĩa. Andũ acio nĩ kuonania meitĩtwe nĩ thirikari ĩno morage, temagirĩrĩrie ciana demonstrate, nĩ mamorage. Ũboro wa kũnyita ciana citũ na njĩra ĩtagĩrĩire, abduction, tikũmanyita ũrĩa tũĩ borithi ĩthiaga ĩkanyita mũgwate. Nĩ andũ mataramenyeka, mataretambulisha, magoka magakuoya na ndũratwarwo police station, nĩ ũratwarwo kũndũ gũtoĩkaine. Tũrĩa tũĩ arĩa atatũ Kitengela, Bob Njagi, Aslam na mũrũ wa nyina mekirwe. Na borithi erwa nĩ igotie marekie. Nĩ ũkũririkana kwĩ mũtongoria wa borithi wetagwo Masengeri, ũrĩa wanyitĩrĩre Kanjata enoka, erwa nĩ igoti nĩ ekuobwa, na rĩrĩa onire nĩ ekuobwa. Anake acio athatũ marekirwe kĩroko, makirekerwa na gũkũ Kikuyu, na borithi ikakana atĩ tĩo mangĩrekua atĩa mũthenya ũrĩa Masengeri arathi kuobwa. Marekagua nĩ gũcira obuthe Masengeri ndageke atĩa ndakobwe. Tũtirĩ tũigua Ruto kana ona mũndũ ũngĩ wake agĩtũtarĩria no ũcio ũngĩ tiga thirikari ũranyita andũ na nĩ kũmatwaragwa, tondu anake acio matiarĩ police station yona ĩmwe. Rĩu tũraria kwĩna ciana igĩrĩ nyite, anake anini, mbeũ njĩthĩ. Mwana ũmwe aranyitirwo nĩ ũndũ wa mbica ya mĩtheko ya mathekania ĩkĩrĩtwo Twitter. Othe maranyitwo nĩ ũndũ wa kwĩyaria Twitter. Mũndũ angĩnuma ũmũthĩ na andũ nĩ marumaga andũ, nĩ tũrumagwa, atongoria tũrumagwa mũno. Mũndũ angĩnuma no mbote kũmũthengia mũtandao-inĩ wakwa ndige kũmuona, no ndũngĩbũthĩra binya ũrĩa ũbetwe nĩ bũrũri ũmaramate, kũnyita ciana na kũnyarira mbeũ njĩthĩ, tondũ mbeũ njĩthĩ nĩ nyarire mũno mwaka ũyũ, na nĩwe kiugo gĩtenjaũ nĩ kũhuka gĩkaga atĩa. Rĩu Kenya, njaũ cia Kenya ciothe ikoretwe ikĩnyamarua
nĩ thirikari ya William Ruto nĩ ta mũndũ ũrenda kũmina bũrũri wa Kenya. Kigoria kĩngĩ na rĩngĩ nĩ ũgĩkoretwo ũgĩthikĩrĩria ũrĩa marakara marĩa me Mount Kenya ũhoro wĩgiĩ gũcenjio gwa cabinet na maũndũ marĩa mekuo. President nĩ akinyĩte handũ akagĩrwo mwĩhoko rĩngĩ nĩ aikari a Mount Kenya na nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere. Ũrugarĩ wĩ wothe wĩ Mount Kenya tũngĩũnina atĩa na nĩgetha tũthiĩ na mbere? Kenya njokia andũ kwĩ kĩrĩkanĩro na maathani ma Ngai. Mugaga ĩka mũndũ ũrĩa ũngĩ ungenda gwiko kana enda mundu uri ungi otoria wiyendete. Okay? Na ndukigirire yua neighbor kigenyo kana wende indo ciake. Nguga atiriri turirikanage turi atongoria twi bandu baceke. Uririkanage umuthi wina ucukani kana power. Wina uthamaki no rucio uthamaki ucio no wiki atia no ure. Ndenda kuririkana thirikari ino ya William Ruto yingira mena Gachagua bende yo giko kiao kia mbere kiari kia kunyururia na kuruma Uhuru riria amanengagira muthigi wa wathani kuria Kasarani mbere ya thi othe tondu nyamu yo yaroragwa ni andu kundu kwingi na mundu uria wabuthikire kwaria uru makiria ni Gachagua. Gachagua ndarotete kana akeona ta muthenya wake tocu gakinya. Thutha ucio amwitwo na tutiroragira TV ringi Gachagua atwire arumanite ni ndianuma ndimucokeria numa gangacokeria Ruto. Okay? Tondu kwanja angiathire Kirinyaga no ekwaria uru ndiathikagiriria kameme na ndiamucokagiria ndacokagiria Ruto. Fast forward Gachagua ndeonaga agikorwa nake erekerwe mugu uria aratwire erekeria andu. Ni ukuririkana ona kwamba ria Kenyatta gukithi kunyarirwa kuria mugunda wa Northlands makioyaga mburi tutiane igua kiuga giko kiu ni kiuru ndonete ndarotete ati muthenya wake no wiki atia no ukinye. Ni twanegenire banini ithuĩ twi upisani no kirindi kira kingi giakirire ki twetikira tuonania ati ona umwe witu angenyarirwa tutiaragia. Riu Gachagua ti uragikunyirwe rita riri aranyarirwa na tukiona ona nditaroragia TV ni nderorere uria nyamu yo yathiaga bunge na ngiugo na akorwo ati murata wakwa anengerwe haki yake no ritara atongoria yitu tondu na mwara me bunge mararumaga Gachagua na marathi na mbere matireo na muthenya wao gikinya tora wa Gachagua urekire ate urakinyire. Andu acio mamenyage Ruto nde murata o kanua kau no kogaga kugwithia tondu taru maundu ara Gachagua igagirirwa ni aria atumitwe erage andu uboro wa company uboro wa share cia thirikari na Ruto we mwenyewe kai ni aragio uboro wa share no mundu ura wari na rwimbo rwa share akuite muno ni Gachagua. Riu siro mwati uria ararutirwo nau ni kuga thirikari ina share we rigu urabuthika kunyarira andu aria angi na wanyaririre Gachagua ciugo icio aragia no cio kandikirwo na nicio gekatia ukarutwo nacio. Riu atongoria ni tuthome na uria kurekika ati wike mundu uria ungi tori ungienda wikwo na tumenye nguga na Gikuyu murogite worogoraga ungikorwa ni warutire kaundu gatekega erire ukakuri andu wiririte mundu ndatuikaga mwega tondu ni wanyarirwa mundu atuikaga mwega ni ciiko iria kire atia ekite akorwa kunyarirwa gwaku ni gwatuma wirire arie uge ni njui gwi kundu ndana mubutia na nini nderira na kumagio umuthi ni ngucenjia ni thimo njega muno makiri na ngwihoka ona miroreri ria menyita wega muno makiri tugithie na mbere thĩinĩ wa mwaka ũroka na rĩrĩa twakuhĩrĩria gĩthurano gĩa 2027 we na Kenya nĩ wakiugire na mũkĩandĩka nĩ mwatigana na Azimio na maũndũ matiganĩte. Hihi ũrebanga atĩa na mũrebanga atĩa we wĩna arata mũraranĩria nĩ ũndũ wa 2027 na andũ mabatiĩ kũrora na ritho rĩhana? Ningucokia na nditena cokia ningwenda gutiriba ndeto icio twaria njugi atiriri twarikia mwaka ndi disappointed ni murwa maitu Uhuru
uboro wa ngeithi ici iracokire ireingĩria arata make maramenyeka thirikari-inĩ kai agĩtũcoka na thutha ta ũrĩa Raila atwĩkire gũti mũndũ ũngĩnjĩra atĩ gĩko kĩu nĩ gĩa kũgitĩra rũrĩrĩ. Andũ acio maraingĩra kũu megitĩre o enyewe kana methere, tondũ ũrĩa tũĩ mũthuri ũyũ ũgwĩtwa Ruto ndemũrata. Uhuru no akorwo arekire ũguo na ngoro njega agĩciria nĩ rũrĩrĩ areka atĩa, no ndenda kũmũririkania mũthuri ũyũ mũkoretwo nake deputy waku. Naki Kenya nĩ kũgarũrĩra mwaka mũku tũgũkorwo na rĩtwa rĩerũ na marangi merũ, na nĩ tũgakorwo na ceremony ya gwĩtangaza mweri wa kerĩ. Maũndũ mothe nĩ ta marĩkĩte kwa registrar, marĩkanĩro tũkahota kwĩta na rĩtwa rĩerũ, no kĩama no kĩrĩa, no nĩ tũgũcenjia mũkinyĩre na nĩ tũretha arata. Kĩama gĩtiumbagwa gĩcerie coalition kana andũ akũnyitana, kĩumbagwa gũceria ũtongoria. Tũkwamba gũceria members kũnyitana na andũ, no tũgũkorwo tũkĩaria na atongoria arĩa angĩ. Ngwĩciria nĩ wonaga ndeka ikara tũkĩrũgama na atongoria arĩa angĩ kuma sehemu ngũrani tukaruta statement. Iyo nĩ njĩra ya gũkuonia atĩ na Kenya ĩna arata na no ĩraceria arata, na ona arĩa twarĩ namo kũrĩ o mũtũngĩrutithania wĩra namo tũngĩona nĩ matuĩka clear ũrĩa marenda. Tondũ ũngĩkorwo Azimio nĩ ingĩrue thirikari-inĩ na ndũrenda kũmiuma, no twambe tũgũtige tũthiage. No ũngĩgagĩcoka tũkinyĩre nĩ tũkarũgama na twĩke atĩa, twarie, tondũ tikumena na tũmenanĩte nĩ andũ tũrutĩte wĩra namo. No tũngĩona wĩna nganja ndũramenya nĩ mbere kana nĩ thutha, nĩ kwamba gũgũtiga vanini. Na koguo ithuĩ twĩ thabarĩ-inĩ tũthiĩte na Misiri tũtiracoka na tũtiroria thutha ta mũtumia wa Roti. Na ndiwe kaka gacagua nĩ amwendete agĩkinya handũ aca ndanjethete ona vanini, no andũ ake twĩrega kũndũ mathiko manjĩrage ndĩmũcerie, ngĩmwĩra ndĩngĩmũceria. Wa mbere nĩ mũnini wa kuona gĩciaca na gwĩciria nĩoĩ ũrĩa akoretwo akĩaria mbere ya kunywe. Ndĩngĩmũceria nĩ wongĩnjeria, mũndũ angĩkũbĩtĩria nĩ wogũceragia, koguo nĩ wongĩnjeria na angĩnjeria ta mũndũ ũrĩa ũngĩ tũngĩaria biũ, tondũ gũtĩ mbara twĩnayo nake. Tũkĩrĩkia nĩ ũndũ wa mahinda, no nyende rĩngĩ warĩrie aikari a gĩcigo kĩa Mount Kenya wĩta ũmwe wa atongoria ao na ũkĩmendekithagĩria gũkũ thĩ. Ngwenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, andũ a nyũmba, thĩna ũyũ nĩ wa kwĩgĩrĩra. Rekei tũthikanagĩrĩrie, ti kuuga atĩ kũrĩ arĩa tũĩ gũkĩra arĩa angĩ. Ona kĩrĩndĩ no kĩrute mũgambo wa wĩciria ũtukũ ũnyite kaũndũ tũuma nako. Rekei tũthikanagĩrĩrie, tũkamũthikĩrĩria na mũgatũthikĩrĩria. No wona twetua ajuaji atĩ mũndũ ndangĩrwo nĩ ũrĩa ũngĩ, tũrĩgwaga na gatagatĩ-inĩ gĩitũ twĩna andũ mangĩbota gũtũteithia. Tondũ ta rĩu akorwa nĩ kũmenya mwena ũrĩa tũkũthiĩ, itarĩ ndundu ndĩbũragwa na njũgũ memwe. Na ũguo nĩguo Mount Kenya ĩkĩte, tũrĩ andũ twĩna binya wa indo citũ iria twĩyethagĩra, wingi wa andũ na maũndũ matiganĩte. No rĩu tũnyeriragwa na tũkagĩrwa bata ta andũ matena kĩene. Tũrageria kũgayanua, twĩragwo atĩ kwĩna east na west, no ũrĩa ũratũgayania nde ũndũ mwega aragwĩkĩra. Ũririkanage mũtongoria athũkaga nginya kũrĩ andũ ao. Ruto anyarirĩte nginya ũrĩmi wa mbembe Rift Valley, anyarirĩte nginya arĩa mamũkuhĩrĩirie, na mũtongoria angĩagĩra agagĩra kũrĩ andũ othe. Mbeanaga ngerekano ya Mwai wa Kibaki, ouga ciana ithi cukuru, ciathire cukuru Kenya yothe ti mwena ũmwe. Nĩ tũcerie atongoria ega. Gũkorwo ndĩ mũndũ wa Mount Kenya ti gũkũndua mũtongoria mwega, nĩ mĩtugo yakwa. Ndamwĩra mũrore history itũ, o mũndũ tũrĩ ingĩ gũtiagĩte atongoria aingĩ mũngĩthura kuma gatagatĩ-inĩ kao. Gĩtĩtĩ kĩmwe Kenya itĩ nĩ ithathatũ. Ĩcirie ũkĩthura ngavana waku, ũkĩthura MP, ũkĩthura MCA, ũkĩthura andũ othe atandatũ, nĩguo tũrũnge bũrũri ũyũ. Andũ itũ twĩna wĩra, rathimo bĩndĩ ĩno ya thigũkũ, no twĩcirie rĩngĩ tondũ twĩna wĩra wa gũkũra bũrũri witũ
moko nĩ matunyani tondu riu nĩ thirikari ya utunyani ona gukimomorera mundu akite akira utunyani kuthukia scheme ya health akira utunyani na mbeca citu na kuthiaga gukoba mbeca ina thina wa kuriba na mbeca icu itiraturutira wira ni kuiwa ire katia ireiwa eciria ringi tubuthire meciria aria Ngai atubere tunyitanire turunge bururi uyu ndakwibokera thiguku ina kirathimo tondu ndikubuthira kiugo gukena tondu ti andu othe maribota gukena rathimo muno na kiria twina kio tugayane tondu ti andu othe mena gia kuria kiria kinini wena kio gaira ucio uragucuthiriria utena kindu angiruma mwathani aturathime bururi uyu ni witu ni ithu tugwaka guti mundu ungi uri uka gutwakira ni ithu tugwaka na Ngai atutethie thegio muno ni undu wa gutunyita ngani na direct iyo ndikiru muno makiria ya kwariria andu itu muno makiria gicigo kia Mount Kenya ni ngatho cia mwanya ni undu wa gutuhe direct iyo na muri wa Inooro TV tugukinyia hau direct ya muthenya wa umuthi gwihoka no wagithikiriria kuma kuri Martha na ni wakiigua maundu uria mahana andu mebange andu mecirie wega muno makiria tukiingira mwaka mweru ni riakwa gitagwo Gicimo Joseph. Ndina karamu na karatathi ga gukanja maundu maria mothe ngwireire thaa 7 kamucere githi tutiarikia karwa ni twarikia ndina kange ngucamithirie kamuthuri uyu wi thutha wakwa na turacoka nake na tugicokereria Mubunge wa Kiharo gutariria kiria giatumire atiganirie urugari woteti wa bururi agikira gutungata Nitwacokereria na mubunge wa Kiharo Ndindi Nyoro ambiriirie mwaka wa 2024 na urugari wa gukinyaniria tabarira cio thii wa na mbere Kiharo na guthiururuka bururi hando wa ruma kundu nginya eragwo athagathagagwo atuike mutongoria wina uritu ndama-ini cia mwaka wa 2027 no megariura ma uteti makiria mirurungano ya mumo mweri-ini wa gatandatu iria yarikiriire na itharikira ria bunge macungiriirie ahorohie mwaki wake na umwe wa atongoria aria maroragwo iguru gutariria maundu maria marathie na mbere bururi-ini na thirikari-ini riu atuikire mukiri kio giothe agikirongoreria utungata-ini wa giturwa kia ubunge mwena wa Kiharo turari na gikaro nake guthurima uria mwaka wake wa 2024 urari neno niyo riboti iria ndiracokire nayo kuma Kiharo. Aturithia kuguru gwake itura-ini o riothe ria gicigo kia ubunge gia Kiharo kiria koragwo arugamiriire bunge-ini ya bururi Samson Ndindi wa Nyoro auragwo nguo ya utugiru iria bururi ukoragwo umuyukitie naguo ni andu aria mamuita mwana wao muru wa nyina murata na ngi wakini aingi makiruga mihaka ya ugitiri uria ukaga na mutongoria wa gikiro giki makienda mbica ya kiririkano angi kumuinia na angi kumukua mwaka-ini uria atongoria gitaru gia gatagati makoretwo na ihinda iritu makigeria gucoka kuri andu aria mamathurire Ndindi ni umwe wa atongoria atare aria matigitwo na thiritu mata na andu aria mamathurire mwaka ukiinikirira Ndindi acokete kuria thabari yake yambagiriria o mwaka akihungura wodi-ini ciothe cia Kiharo mugaru na atongoria aingi ndari Kiharo kuruguria tabarira o yothe indi ni kurora ikiro cia wira uria urutitwo tondu wira muingi ni murute na uria utarikite uri ikereka-ini ria kuinikirira ya kwamba if you do not make it to the university tucemanitie nake akiambatiria ikiro cia mubango uretwo Fanikisha kuria anake na airitu makiria ma 200,000 mahetwo kanya ga kwamukira kothi cia moko na itanya ria kumahotithia gwithondekera mawira thutha uria athurimite ikiro cia waki wa barabara cia guthimindwo iria cinyitithanitie rami cia kianda na cia rugongo kuria kuinamanite. I'm very impressed. Yani yakitwo wega piu. Mihang'o ino tumituraneirie na ciuria cioria mwaka uyu urari na ndurumeni ya mubunge wa Kiharo. Siasa nyonete muno ni cithimena umithio. Wacithima na wendo na rumena na gucithima na muraiguana nau
wa mbere gutire githimi kiria gikoragwo kiho ni kia wira uria uraruta na kwa ni maundu mamwe ndirathomire ni macio focus muno na maundu maria makwa outlive mahinda maya na maundu maria weka ni marateithia andu. Ukinyaniria wa tabarira cia uthii wa na mbere gicigo-ini giake guthiete na mbere na kuguciriria atongoria aria mokite guthoma uria mangikinyiria andu aria marugamirire tabarira cia uthii wa na mbere na njira igwete. Tumekuja hapa ndio tuangalie jinsi tunafanya kazi kwetu na vile kazi inafanywa hapa. Nataka nimedhibitisha kwa macho yangu kwamba ikisemekana Ndindi Nyoro ndiye mbunge namba 1 Kenya kwa maendeleo, hiyo ni kweli. Kumwe Ndindi aroiga abunge mendaga thia kamabundithirie kuria moimite na nikio ari na mihango ya guthiururuka bururi handu aruma. Hindi iyo erikanaga ati athagathagwo kuyukia utongoria wa bururi wa Gema na itanya ria kumuthukira giturwa kinenanene mwaka-ini wa 2027. No Ndindi anyitirire ati niwe werihagira agithiururuka kuheana githomo giki kiuria ahotete gukinyaniria tabarira cia uthii wa na mbere gwake na mihothi mitungu iria arutaga micemanio-ini itiganite, akindirite ati indo ici ciothe cioimaga muhuko-ini wake. Na katika bajeti ya Kenya ile fedha tunatumia 27% ya hiyo pesa tunaweka katika elimu ya watoto wa Kenya. Ndio mtoto akiwa hapa Marsabit County, akiwa county yetu jirani Samburu, akiwa Isiolo, akiwa pahali kwingine popote, apate nafasi ya kwenda shule na kesho yake ikuwe na mwangaza. Maundu maya mothe aroiga ati makinyire muthia tariki 25 mweri wa gatandatu riria mirurungano ya mumo yarikiriirie na itharikira ria bunge. Ari muikariri giti wa kamiti ya bajeti ari muhari-ini wa mbere wa gutetera watho wa kigina uria Akenya maregire na mathire mao hindi iyo anyitirire ati matumire ethuthurie ta mutongoria na mundu kiumbe. Juni uria kwahanikire bururi-ini no nginya mundu angiathire ndwari undu wise gukorwo maundu maria marathie na mbere nake mundu no arahumania namo. Haya yoka hau August nä rä ndakĩingĩrĩire wĩra wa budget tondũ nĩ twarĩ na wĩra mũingĩ mũno wa budget. Wĩra ũcio ũgĩũka kũthira kĩndũ September. Rĩu mwaka ũragĩthirire kũringana na wĩra ũrĩa tũrarĩ naguo mũno wa ofici. Na oho kahinda-inĩ kau rĩrĩa ningĩ tũroka kũgĩa recess ya bunge tũraingĩrĩra wĩra wa kĩharũ. Twĩna miradi 61 ĩrathiĩ na mbere. Wĩra ũcio nĩ nyendaga gũsupervise na twĩna maũndũ ma gũbanga next year na mawĩra macio namo no nyendaga kũruta na ngoro yakwa yothe. Na koguo no uria maundu mokaga matwaranite. Umuthi uyu kio giake gikoretwo na umithio na njira ya kuona tabarira nyingi cikihanyukio gukira uria kwari na hau kabere riria ari na mihango mingi tondu umuthi niwe withurimagira tabarira nyingi. Ni undu wa wendi wake wa githomo aroiga ati kiria arerahira kahinda-ini gaka ni makinya maria matacukitio sekta-ini ino gicigo-ini giake kia ubunge. Wa mbere ni kwambatirio gwa ikiro no thio wa thukuru cia thirikari. Ugemu uyu wa gikiro kia iguru nduraguciriria o arutwo na arutani, indi nikuo nginya andu maroka kuhurirwo mbica cia uhiki na magongona matiganite. Secondary 61 cia kiharu cikoragwo na arutwo 15,000 na o murutwo arihaga ciringi 1,000 o tamu. Noguo ni kuga ati fithi ya murutwo wa secondary ya thirikari kiharu ikoragwo iri ciringi 3,000 o mwaka. Ithabu ria iguru ricokaga kuihuriririo ni kigina kia NGCDF. Arutwo no mariaga thukuru na makanywa curu na waturaniria tabarira ici na iria ingĩ ta cia waki wa barabara. Kiuria kiria mundu aratigwo nakio ni kuria Ndindi arutaga mbeca na kana amukagira mbeca nyingaingĩ gukira abunge aria angĩ. Ithuĩ kindu kiria gitumite muno wira ukoneka ni tabarira iria tuhuthagira itagwo labor based. Gukorwo aruta wira guku gutire mundu uriinuka na faida mwene kandarathi. Faida ĩrĩa yoneka kũrĩ o mũndũ ũrĩa ũrĩrĩhwo wĩra wake ũrĩa atinda nake no mũikari. Rĩu ũhoro ũcio wĩtagwo labor based nĩ tũsĩvagĩra faida ĩrĩa ĩngĩthũkũmirwo na magoti maingĩ tũngĩrĩhire nĩ tondũ mbeca nyingĩ cioka itigaraga o gũkũ tũrĩ.
Mwaka ukite thukuru nyingi iragagio ni kuria cikuroria arutwo a grade ya kenda, no Ndindi akoretwo akiaga toro ni uria irathi njeru cigwakwo na makinya mena kiene ni matacukitio thukuru-ini nyingi. Riu ari ihenya-ini ria gutigirira ati thukuru nyingi ta uria kwahotekeka Kiharu ni ciagathikwo maundu maria mothe marabatarikana niguo cihote kwamurwo ta ceceni cia guthomerwo githomo gia science niguo arutwo a gicigo giki kia ubunge matigathiage guthomera kuraya na mucii. No ngionire thukuru yo hau kabere wakiri thukuru o ta cia kawaida cia gicagi na riu ngirora thukuru uyu tuthiete severo gokuonia ati ciothe niguo ihana ona rangi ciothe tiga thukuru iria twambirire ta igire ithatu nyingi ona thukuru ya Kiharu ona ndamiona handu nimenyaga ino ni ya Kiharu ona itonete ritwa na ningenaga muno riu ungirora thukuru uyu the way it is the layout mwana agithomera guku ni araigua ni muhe gitio. Munini wa president Rigathi Gachagua atari ingira gituro-ini kia munini wa hindi ya campaign ni ndakire rugano rwake rwa kuria umite na akindwara thukuru uria athomagira na ni wekiritwo tairo na njiraga ati riu ni riciria rutire Kiharu niguo actually kwari hindi ya corona ni twathire thukuru wa technology primary na ni twathire thukuru wa Maragi primary, they are just nearby here. Na tugithie kamugunda tuguthie kuria maembe na na tugithie naho tukiria maembe riu koguo ni tabarira tukoretwo tunyitanite na njira ya riria twambiriirie mundu wenda kumenya uria twikaga tuhimbiragiria muno gukorwo tugicia. Uteti-ini mwaka uyu urari wa miambato na miikuruko miingi Gaturu kaguo ari kuhagurwo kuria urari munini wa president Rigathi Gachagua mutaratara uria Ndindi atekirire kirore. Maita matatu tugeretie kuoya murugamo wa Ndindi iguru ria uteti wa bururi wa gitaru gia gatagati undu umwe na uria president agiringa makumbi ma mwaka wa 2027 atekugurara no mageria mothe matungitio ni icokia riri. Ukwira uhoro wa ma tondu ndaneka show ona koti nyingi ciri oho ni tugeka show imwe ya siasa ni tondu muthi gukite guku Kiharu muno twara mata maundu mothi wa na mbere na tondu mahinda mari oho ri ni njui riria kanya karioneka no turiaria macio mangi ya ni murata wakwa muno ni urakagira andu awira haha. Mwanake wahoire mweke wa gutungatira andu ao umuthi uyu arerahira gukinyaniria gicunji kinene kia wira uria eraniire agitiaga na njira nene andu aria metikirie ciugo cia kanua gake. Ateithitie gucenjia nginya maritwa ma matura na tabarira cia uthii wa na mbere kwa muhiano mugoiri wa tiri uria wakuruhanagio na barabara njuru umuthi uyu ugitwo mugoiri wa rami. Gicagi kia Ndoro kiria giakirwo barabara iria nginya ina kundu gwa thii kugerera maregete na ritwa riri niguo andu matikanariganirwo ni kuria moimite. Na ni ndokira kiroko ndu uria ukoragwo muno ngiciria ni uria gutungata andu a Kiharu kuringana na giti kiria mahete kinene muno kia MP wa Kiharu na bururi wa Kenya giti kiria njikarire kia budget. Na ni ndonire njira ya gutebeba gisiasa haria tenderagira muno ni haria waheo giti ukiheo giki no ambitie kurora kiu kingi. Gukwira uhoro wa mani ati ni nyendaga ngianjika kamua haria ndi riu ni utongoria ndi woyaga na njira iyo we ruta wira haria uri ruta kuringana na hinya uria winaguo ruta kuringana na ugi uria Ngai akuhete maundu ma rucio ri wa weru ri nginya tiga rucio ona hwaini utakire mundu wi thi yothe wi hwaini gukorwo atia na koguo kana rucio kiroko koguo maundu ma rucio njugaga macio maundu ni makwirehe haria uri ambe utungate no hinyie nanda inge maiga matura maitu no kunyoroka ngagoca Ngai oigandite nyororo rathimo ngagoca Ngai oigandite nyororo rathimo. Kwĩiguithania na mũingĩ tina ciugo ĩndĩ nĩ na ciĩko nĩ ũndũ ũmatĩtie ũrata gatagatĩ ga Samson Ndindi Wanyoro na aikari a Kiharu na njĩra ĩtahithĩkaga. Hĩndĩ ciothe ambĩrĩria kwaria nĩ ũhũthũ kuona mũndũ akĩmũrenga aca iburi tigana rĩo tondu rĩrĩ mũthuraga nginya kwĩna riũa
Acha we. Umothe ndirenda iburi. Our assistant chief. Niguo amuhe kiheo makiria mweri-inĩ wa Dithemba uria kungũagĩra rĩrĩa aciarirwo na akĩharĩria mambura-inĩ ma Christmas na mwaka mwerũ. Niĩ na ni tondũ mheshimiwa nĩ aheo mbũri na ni ngwĩrutĩra kũmĩthĩnja. No nginya tũteithanie wĩra. Inyuĩ nĩ nyimwe mwena ũrĩkũ? Atĩ kũrĩa rĩu. Nyendithĩrie andũ arĩa othe maratũthikĩrĩria arĩa meroragĩra Inooro TV ndĩmendithĩrie thigũkũ njega ya Christmas na mwaka mwerũ mwega wa 2025 wĩna irathimo cia Ngai. I wish you a Merry Christmas and a Happy New Year 2025. Ngai arathime maũndũ marĩa mothe mwĩkaga, arĩa mwĩ biacara-inĩ baida ingĩhe, arĩa othe marĩ mĩciĩ-inĩ mĩciĩ gacĩre, arĩa othe me mathukuru-inĩ gĩthomo kĩingĩre wega, arĩa me mawĩra-inĩ wĩra ũcio ũmahe gĩkeno, na Ngai atũrathime ithuothe tũrĩ andũ a Kenya tũgĩthiĩ mwaka mwerũ wa 2025. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kambirwa Kĩharũ kaunti-inĩ ya Murang'a, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Na Imaya mathako kirafu gĩa Chania Raiders nĩo ahotani a mbĩtĩka cia wodi ya Chania thutha wao kũgũtha Young Raiders bao 3-1 mũthenya wa ira ngucanio-inĩ iria irathakirwo kĩharo-inĩ kĩa Makwa. Na tũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro Werũ wa Mwangi aratarĩria nĩ ngucanio cigathĩrĩirio na njĩra nene nĩ ũndũ wa kũhukia ndawa cia kũrebia. Nĩ mbĩtĩka iria cirehete timu 16 hamwe kuma wadi ya Chania mũthĩ wa ira finals cigĩthakĩrwo kĩharo-inĩ kĩa Makwa. Kirafu gĩa Chania Raiders kĩrombũranire na Young Raiders kuma Kairi na kũmahũra bao 3-1. Josega tuge nĩ akoretwo agĩteithia the young men and ladies thĩinĩ wa wadi ĩno itũ ya Chania Raiders, wadi ĩno itũ ya Chania, na thĩinĩ wa game iria tũkoretwo tũgĩthaka nĩ athiĩte na mbere na gũtũsupport na uniforms, mĩbira. Mbĩtĩka ici nĩ cigathĩrĩirio na njĩra nene nĩ ũndũ wa gũteithĩrĩria namba nene ya mbeũ njĩthĩ gũtiganĩria ũhũthĩri wa ndũgũgio na gwĩka maũndũ ma kũmateithia. Ngĩte mũno tondũ no ngĩrora gũkũ andũ arĩa megũkĩte gũkũ mũbira nĩ mwende, ngĩrora andũ arĩa megũkĩte gũkũ nĩ mendete mũbira, koguo nĩ tũra-encourage na MCA witũ athiĩ na mbere ũguo gũcokereria mbeũ njĩthĩ. Ona gũkĩrĩ ũguo mbeũ njĩthĩ aya nĩ mathiĩte na mbere na kũgũmĩrwo nĩ mathĩna ta wagi wa iratũ na iharo njega, ũndũ ũrĩa maugĩte ũracokia taranda ciao na thutha. Challenge number 1 nĩ challenge ya gũkorwo tũtarĩ na iratũ cia gũthaka, hiaro cigakorwo ti standard wega biũ. Mwena-inĩ wake MCA wa wadi ya Chania Joseph Mwangi wa Kibu augĩte atĩ nĩ eheanĩte gũthiĩ na mbere na gũkũria taranda cia mbeũ njĩthĩ mwena wa Gatũndũ ya rũgongo. Kuga wa mbere thĩinĩ wa itũra ritũ rĩa Makwa rĩna mbica njũru mũno tondũ anything mũngĩrarĩtie Makwa marĩ ũhoro wa njohi, no ũmũthĩ ũyũ andũ nĩ macenjetie, kinya mĩikarĩre yao nĩ ĩcenjetie, na no njokerie ngatho administration ĩrĩa ĩkoretwo ĩho ya mwena wa national government na mwena wa county. Ahotani mbĩtĩka-inĩ ici marainũkire na kĩmanjĩka gĩa ciringi 200, namba ĩmwe akĩinũkia ciringi 40,000, namba 2 ciringi 25,000, nao namba 3 marathukĩrwo na ciringi 15,000. No nĩ ngoretwo ngĩ-requestwo mũno nĩ andũ a kuma ma Chania ward yothe, no ndĩrona hena bata tũkorwo tũkĩambĩrĩria thĩinĩ wa Gĩtuamba, thĩinĩ wa Gĩthobokoni, thĩinĩ wa Mang'u na Chania. Ngĩribotera Inooro TV kuma kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa mũthingi kĩa Makwa Gatũndũ ya rũgongo, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Ngirĩthi mũirĩtu tũrutaga wĩra nake akoragwo rũhonge-inĩ rwa marketing, aranjĩra ngeithie nyina wa Rũheni na Bethi wa Mako na ndĩmendithĩrie thigũkũ njega ya Christmas me mwena wa Mũkũrũwe-inĩ, na ihenya ĩtĩkĩra tu harĩa hothe ũrĩ wĩtĩkĩre kũrũgamĩrĩrwo nĩ andũ aya: Mwangi wa Kabũrora, Mũmbatha, Loirin wa Werũ mwena wa Mũthithi, Karendi wa Menja akĩenda tũgeithie mamu wao nyina wa Menja, Njari Mbemba na Benjamin wa Chaka, na mũno makĩria Mary Kamau mwena wa Bahati na mwarĩ etagwo Feliciana Muthoni. Ngatho cia mwanya mwageithio nĩ mwana wanyu
turutaga wira nake guko wetagwo Wesley niwo gathikaga mitambo iria twinayo na ngirikia mwarimu wakwa wa umemerekia wetagwo Francis Gashuri happy birthday yana hwaini mwega tucemanie muthenya wa rucio.